Undu mwe ngacokeria Ngai ngatho ni tondu gukorwo ngirehe mwana thiini wa kanitha gutiri urire riega tiga gukorwo thiini wa kanitha na thiini wa kanitha ni akoragwo akirutwo maundu ma ukristiano agakura oi Ngai na mikire ya uria agirirwo ni gwika. Undu cio ngi ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu gukorwo ona ukimenya uhoro wa kurete mwana nyumba-ini ya Ngai ti kaundu oro uguo. Mwana ni akuraga ena undu wa kunyitirira gukorwo agikorwo agitungata ona thiini wa kanitha na gukorwo agitungatite thiini wa kanitha ona ngiumira ona bururi-ini ni akoragwo agitungata na agikorwo agithie na njira iria yagiriire. No nyende kuga uboro wa kugimaria mwana ni turi ya muciari twina ciana cia grade 6 iragimara. No nyende kuga ni wega tutingiuga ati ni nai kana ati mwana onyegia agimare akinya class 8 ona singe ni igimaraga nyegia ugakora mwana agimarire class 2 kana gaciarwa kuringana na buria utwira muciari arenda. Koguo no twende kuga ciana iragimara cia class 6 ni buria muciari angienda magithie junior secondary mwana athi agimarite ni twe riega ria muciari. Kira kina bata ni mwana uya thomithwe to ni munini kidogo amenyithwe uboro wa kugimara niki. So na akithie thiini wa junior secondary ni amenyete ni mugima na akamenya ekirathi kingi arugite kuma gwi ciana iria cingi. Ohoro wa mani atiriri irua ni covenant na ni ngwataniro ni tondu ni undu wa ordainirwo ni Ngai na nikio wonaga hindi iria Musa agire kugimaria mwana wake. Ndira Musa agire kugimaria mwana wake ari bakubi kuragwo ni Ngai tiga ni mutumia riria ari raicire uhoro wa marakara ma Ngai agioka na ihenya muno agithara mwana ucio athara mwana ucio agika atia akimugimaria agicoka akimucokeria ithe. Koguo undu uyu ukoragwo thiini wa kirikaniro na ni undu ordainitwo ni Ngai kumagia o kiambiriria na nikio tugika uria tureka ithuĩ twana ta kanitha ni tukoragwo tukimenya tureka kuringana na uria Ngai endete. Koguo ithuĩ tuna ngurani ni tondu twa moya ithuĩ twa magimara tugacoka tugaikara thi nao tukamaruta maurutani maria makurungiriria miturire yao uhoro wa gutuika mundu responsible uhoro ni tondu otora kirikaniro kiugaga ati gutuika mundu murume na nigakwitwo handu ati ti uhoro wa mubuto uria wikirite kana style ya mubuto ucio no ni matua maria mundu ugutua na kwoguo riu ni tukumathomithia maundu macio uria megucoka gutuika andi magutua matua mega thutha wa muturire ucio na riria me cukuru ona thutha wa kuma cukuru. Irua riria ni ta covenant ni kuririkana kirikaniro-ini Abraham riria aruire hamwe na mwana wake na aria mari hamwe nake ni covenant magiire nayo na Ngai na kwoguo riu uhoro wa guita thakame yo no ikorwo i covenant na kwoguo ni wega tondu undu uyu Ngai ni akoragwo ena bata naguo muno kuringana na maandiko ma kirikaniro. Kwoguo ni twagirirwo kumenyerera kuoya ni tondu gwatuikaga kirikaniro-ini Muisraeli